Nidamuhingicire na tutigacokera mahitia ta maya ringi. Ino ni miario ya uria urari munini wa President Rigathi wa Gachagua akiuga ni ahingicire gicigo kia Mt.Kenya, akiuga hindi ya githurano kia mwaka wa 2022 acokaniriirie ruriri guthie weru wa matheco matakinyire amu thabari ya kufokanire matakinyeire matuya thutha wa karuo ya kumunyuka. Akiaria kanitha-ini wa Ishamara Baptist Mukorwa-ini kaunti-ini ya Nyeri, Rigathi augite ni athomete na riake na no nginya atongoria na muingi wa gatagati ka bururi wicirie keri hari maundu maria mareingirania namo kiuteti na gutire hindi magetikia mundu ringi ona ngiuhana na kiugo kiuteti. Ihinda-ini o riu Rigathi ni okireire President William Ruto akiuga ni akoretwo akinyururia atongoria a gicigo kia Mt.Kenya thutha wa kugia na arata eru, akimuria kuhe Mt.Kenya gitio na gutiga gwitana maritwa matarakenia andu, akiuga muthenya ni uroka wa guthurukania ngano na thawani undu uria unyititwo mbaru ni atongoria aria mekumumagaritie. Just respect these people. Huko na marafiki wapya, kazi yako ni kupeleka hao mikutano kututukana na kusomea hii jamii na kusema vile sisi tuko wajinga na nini na mambo kama hayo. Ni sawa tu. Ndio ni Rigathi wa Gachagua tukire? Wahiukirwo ukauga ukaidake. Kama kuna kiti kitaletwa Nyeri ni kiti kimoja cha president. Ama nyinyi mnasema gani? Wale maretwo makerwo ni makuheo giti. Maheo na maikarage Nairobi. Kanatia atongoria ya maugite matirahahurwo ni ngeithi iria irathie na mbere makiuga ngeithi ciothe iria cianahanika igunaga andu kiumbe na matirahahurwo ni ngeithi cigana ikugeithanio, makiuga umetereire mwario wa Gachagua kuria mekurora kiuteti na angikorwo ni kiama gikorwo na waragania. Rora history ya handshake cia Kenya kwaria mama gutire handu irateithia mundu wa kawaida. Handshake cia Kenya ikoretwo iri cia guteithia andu aria marageithania. Ni makumithitie giko gia Gachagua na atongoria angi gutharikirwo mwena wa Limuru makiuga andu aria matabanirie giko giki ni moikaine na gutire ikinya ritacukitio, makioria Gachagua atige kwagagio na heo thayu. Mlitutoa, tumekubali, mwache kufuata sisi. Walitufuata pale Limuru. Ni mzuri tueleze, kwa sababu ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi. Kwa sababu ile kijana moja alikuja na ile chuma alikuwa ananitafuta. Akagonga kijana moja ambaye alinizuilia. Of the National Police Service means a lot if nothing is going to happen in the next 7 days. Ona gutuika ni moritie muingi wiyandikithie na mubango wa SHA, atongoria aya ni mokereire mubango uyu makiuga uri na mihinga na kaunti ni iratangika kuheana motungata ma urigitani ni mathire maria mubango wa SHA utari urariha motungata maria maheanitwo mathibitari-ini. No ni ndirenda kuga SHA kira turenda ni korwo igicugurikira mundu wega gukiria NHIF iracugurikagira andu. No yuke macugurikira atia aikorwo 104 billion already ni iragucirio iratwika ati irathi gutwara maundu ma system. Thirikari ti kuhoya turahoya, ti guturia turaturia maru ate nigetha tuheo maendeleo. Na ithu twaikeirie kura thirikari ino. SHA peke yake iko na deni yetu ya 289 million as of 8th of December. Oho ni mokereire mubango wa thirikari wa njanjo ya mahiu makiuga muingi ni utige gutindikiririo maundu kia hinya, makiuga hari na bata atongoria guthikiriria muingi hatari kumariria uru. Kama jamii ya Kajiado, Narok, tumesema hatutakubali ng'ombe zidungwe. Kama unadunga ng'ombe, dunga yako. Nyinyi mko na mapepo? Sasa hakuna haja. Kama ni maneno ya ng'ombe unasema hii watu ni stupid nini, hakuna haja kutukana watu. This is not necessary. Especially watu ambaye walikupatia kazi, wakakupatia kura, wakakufanya mema.
nĩ ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mt.Kenya kuma rĩrĩa Gachagua ahagũrirwo na rĩu ningĩ thutha wa icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũcerera president wa kana Uhuru Kenyatta gwake mũciĩ mwena wa Icaweri Gatũndũ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.